Maabitha a borithi mwena wa Kandara nĩ mehĩtĩte kũng'ethanĩra na aciari arĩa makoretwo makĩonana kĩmwĩrĩ na ciana ciao oro ũndũ ũmwe na andũ hakuhĩ na ciana ici. Gũkũ CPD wa Kandara Catherine Ligera akiuga ciĩko ici nĩ ciambatĩrĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ, gũkĩrĩkana nĩ icangĩire hanene ciana cia airĩtu gũkorwo itacokereirie mathomo. Hii area tangu nikuja nimeona kuna issues ya early pregnancies, na ukifuatilia sana unakuta watoto wengi wale wanapata mimba, wengine ni wazazi. Unakuta kuna baba na kijana wanatumia dada yao kuzundi mama yake, pengine alitolewa kwa hiyo mboma, sasa mtoto akabaki na mzazi moja. So ningesema hiyo kitu inatendeka ni kinyume ya sheria kabisa, na mtu yoyote ule atapatikana amefanya hiyo kitu, kusema ukweli, tutachukua ile hatua sheria inakubali. Mĩario ĩno yarĩtio hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ ya mũigana wa mirioni 12 kũrĩ ciana iria ciumĩte mĩciĩ hinyĩrĩrĩkĩte mwena wa Kandara. Gũkũ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Alice Muthoni Wahome akiuga egũkorwo mũhari wa mbere gũteithĩrĩria maabitha a borithi kũhukia ciĩko ici. Tũtingĩtĩkĩra gũkũ gũkorwo kwĩna mĩkora ya athuri aciari nyamũ marakorwo atĩ ũtukũ maragia twana twao, na kũu nĩ gũthũkia mwana waku, na tondũ mwana waku ti waku ũrĩ wike, mwana nĩ witũ, mwana nĩ wa community, mwana nĩ mũragĩre nĩ thirikari na watho, na koguo ikinya rĩrĩa OCPD witũ ekuoya ngũkorwo ndĩ thutha wake, na nĩ tũkuoya makinya ma gũtũma mũndũ wĩna meciria ta mau going forward ũhoro ũcio nĩ ũgũthira gũkũ Kandara, tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ. Na tunatangaza wazi kusema wazazi wale wanafunika hiyo maneno ati kwa vile wanaogopa aibu kwa mboma, hakuna aibu kubwa kuliko kuharibu mtoto. Kwa hiyo ni vizuri watokee na waripoti ndio tuweze kueliminate hiyo makosa inatendeka. Ona kũrĩ ũguo aciari nĩ makenereire ũheani wa basarĩ, makiuga mũrimũ kĩng'ũki wa COVID-19 nĩ ũramahatĩrĩirie na njĩra nene. Haha makiuga nĩ mararemereirwo nĩ kũrĩhĩra ciana ciao bithi ya cukuru. Koguo rĩrĩa iratuĩkire icoke, iracokire rĩrĩa mũciari kana mũndũ wothe mũhatĩrĩrĩku mũno atĩ ona tigiti kũmwe nĩ ĩrakorwo ĩkĩaga. Koguo rĩrĩa tũhetwo kĩndũ ta gĩkĩ gĩa gũthiĩ gũtũnyitĩrĩra twĩna mũheko mũiria harĩa gĩkũrũgamĩrĩra, nĩ tũgũkorwo twagĩa na ihinda rĩagĩrĩru rĩa gwetha hau hangĩ. Na nĩkĩo nĩ tũkire tondũ mũhecimiwa witũ nĩ aiguĩte kĩrĩro gitũ na agetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, agetĩkĩra gũtũhe basarĩ nĩgetha ciana citũ ithiĩ na mbere na gũthoma. Na kũrĩ arĩa mehokaga ũrĩmi onao maugĩte mararĩ handũ haceke, ũteithio wa mbeca ici ũkĩoneka ũrĩ wa bata. Haha mũmbunge wa Kandara akiuga nĩ egũtongoria rĩendekithia mbunge-inĩ ya bũrũri rĩa kwenda mongererwo kĩgĩna kĩa CDF. Thirikari nĩ wega tũiguithanĩrie ta parliament na thirikari atĩ mbeca ici nĩ cirahota gũkinyĩrwo na ihenya, itarĩ na maũndũ maingĩ ma kũbangabanga, tuongerere kĩgĩna gĩa CDF. Na nĩ ndĩraugĩte ũguo rĩngĩ, ngũkorwo ndĩ raini ya mbere gũtindĩka tuongerere kĩgĩna gĩa CDF, na nĩgetha okorwo nĩ basarĩ mũjumbe akahota kũheana basarĩ ĩgũkinyĩra andũ wega, na no tuongerere basarĩ makĩria ya mirioni 30 per constituency. Ũngĩhoya thirikari yongerere nĩgetha tũhote gũgĩthomithia ciana tondũ nĩcio athamaki a rũciũ. Ngĩribotera Njata TV kuma Kandara, kaũntĩ-inĩ ya Murang'a, niĩ